ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana na hanĩrĩa tũkaga tũgatinanĩrĩra na kiugo kĩa Ngai tũkagĩa na hinya ona tũkagĩa na ũhoti wa gũthiĩ o mũthenya mũndũ ndatũragio nĩ mũgate guo mwene irio iria ũrĩaga igũtũragia muoyo no nĩ kiugo kĩrĩa Ngai aragia kĩgiĩ mũtũrĩre waku kĩu nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo tũthiĩte na mbere kũrora ũhoro wĩgiĩ hinya wa kũiganĩra na kũiganĩra kũrĩ thĩinĩ wa mwathani ira nĩ tũronire atĩ Ngai no akũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda your prayer items goals ciaku cia mwaka ũyũ Ngai no akũhe no kenerera ti kũheo atĩ Ngai nĩ akũhe ability ya kũenjoy kĩrĩa Ngai akũhete he kĩnyũthi mũrata wakwa twaragia nake na he rũgano rwa mũndũ athiaga kwenja harĩa ndenjagĩrwo anjĩra rĩu ũcio na ndangĩhota gũka haha nĩ ngoragwo na mũthenya every week nyumaga haha ngathiĩ gwake maestate maya manene mũno ma Nairobi maya ũĩ ngathiĩ anjĩra rĩu nĩ he mũndũ atũmaga agĩoka akanjoya na ngari ngathiĩ na ngakĩmwenja na ngakĩmũthondeka ũrĩa wothe angĩenda gũthondekwo na to ũguo ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha mũno nĩ atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ angĩrirĩria atarĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩmwe aenjoyaga nĩ thiaga kuo ngakora aruti ake a wĩra maracina kanyama niĩ ngarĩa kanyama karĩa gothe no ndangĩrũma kinya irio iria arĩaga itarĩ cumbĩ na akĩnjĩra nĩ akinyaga handũ akarigwo gwetha gũkũ guothe tũtũratwendaga nĩ gwakĩ no ũgĩe na wage gĩkeno gĩa kũenjoy my brother my sister the fact that nĩ ũkomaga onokorwo ũkomaga kanyũmba ka mabati kana ka mbaũ no gakoma ũgokĩra na ũgathiĩ wĩra cokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ nyũmba cia makoroba manene na mationaga toro ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kanini kau kega kena mũndũ mũthingu ũmũthĩ ndĩratũra ũhoro wĩgiĩ mũndũ angĩguna nakĩĩ kĩu nĩ kiugo kĩoririo nĩ Jesũ arĩ ciugo kũrĩa Mariko 8 tũngĩambĩrĩria mũraini wa 34 nĩ Jesũ ũraria na arutwo ake na arauga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩĩta kĩrĩndĩ hamwe na arutwo ake moke harĩ we akĩmera atĩrĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra no nginya erege we mwene na akue mũtharaba wake anũmĩrĩre nĩ gũkorwo ũrĩa wothe wendaga kũhonokia muoyo wake nĩ kũrũa akorwo nĩguo no ũrĩa wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ akaũhonokia mũndũ angĩguna nakĩĩ angĩgwatĩra thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake kana nĩ kĩĩ mũndũ angĩkũrania na muoyo wake ciugo cia bata mũno irorio nĩ mwathani Jesũ arambĩrĩria na kuga atĩ gũthiĩ kwĩ Jesũ nĩ self denial mũndũ wothe ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩ akue mũtharaba wake nĩ kĩĩ mwathani maya nĩmo maũndũ marĩa ingĩenda ĩno nĩyo plan na nguru yakwa ya mũtũrĩre ikaproti haha na harĩa maguta mũthuri mũtumia ina maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩriragĩria kabiacara kawĩra kena package njega macio mothe araiga kwĩra atĩrĩrĩ cige kando cige thutha wa mũtharaba wambe woe mũtharaba ũnũmĩrĩre. The call to follow Christ is a call to the cross. We urege appetite ciaku na desire ciaku ciothe umurũmĩrĩre. Agacoka agakũria atĩrĩrĩ ũngĩguna nakĩĩ ũngĩkĩo kĩrĩa gĩothe ũrenda indo iria ciothe wĩriragĩria nĩ tondũ nĩ wagaga kũiganĩra maita maingĩ mũno ũnekerwo ciothe nawe ũcoke ũrwo nĩ muoyo waku aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ angĩkũrania what can you exchange with your life nĩkĩ mũndũ angĩkũrania na muoyo wake muoyo nĩkĩ the ability to live and enjoy life ĩyo nĩyo muoyo rĩu nĩkĩ ũngĩkũrania na ability ĩyo nĩguo mwathani arakũria no nginya ũkinye handũ hau hakuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ũradesire makĩria yo ũradesire Ngai ũiganĩre na ũrĩa Ngai agwĩtĩte ũiganĩre na ũrĩa Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũyũ wagwĩtire no kiugo nĩwe mũrĩithi waku iganĩra
nĩ ũrĩa ararĩithia mũtũrĩre waku mwĩhoke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atakuonetie na kũrĩa guothe aragũtongoria onaga wega wake na tha ciake ikĩrũmanĩra hamwe nawe tondũ rĩrĩ mũndũ angĩguna nakĩĩ angĩgwatĩra thĩ yothe ũtonga wothe kũganwo kũrĩa guothe andũ meriragĩria kũganwo norwo nĩ muoyo wake ũkinya handũ it means nothing to you wĩnacio no ndũra-enjoy wĩnacio no nũrarigwo nĩ ciakĩ na rĩkorwo Ngai atũhe grace ya kũiganĩra na kĩrĩa atũhete tuone kũiganĩra gwitũ tuone gĩkeno gitũ tuone satisfaction ya mũtũrĩre witũ harĩ Ngai na Ngai we mwene. Ngai akũrathime na gwĩke wega reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũria nĩkĩ tũngĩkũrania na mĩoyo itũ twanĩrirĩria maũndũ maingĩ twanaga kũiganĩra twana gũtetia nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ twanĩrirĩria tũkamaga Mwathani no nĩ ũratũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũngĩkũrania na mĩoyo itũ nĩkĩ tũngĩguna nakĩo tũngĩheo thĩ yothe na tũrwo nĩ mĩoyo itũ tũhe perspective ũtũhe hinya wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe ũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ mawega witũ Mwathani na ndũrĩ na mũbango wa gũtũthũra ndũrĩ na mũbango wa gũtũhata kana gwĩka ũndũ ũngĩtũturia ndĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũkũmithia na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen. Ngai angĩrogocwo hinya wa kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani ndũkana exchange anything with your life enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe na moyo waku wothe. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ na gũcia time yaku naniĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona message cio ũrandĩka ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia kiugo gĩkĩ gĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo tindĩa thayũ na asante sana. Thengiũ mũno Ngai agwĩke wega.